ona muthenya ucio waku no urikia ona ciongea ikenereroke ucio tagwo Samiro Goroboro ega muno muthenya wako mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi 3rd of March 2022 muthenya wa Thursday. Good morning. Ndirehoka wewe mwega na ni uraire wega na warahuka wega Ngai ni akumenyereire na agagwika wega ati uria mwega murathime ni una ni ukiire uga amen. Oh yes, kumania riu ginya rira cire handa tha mugwanja tugukorwo tugicanjamuka nawe my dearest, my number one. Of course you are my number moja. Ugoko Kenya na Korea na Kenya. Ona ito eke baby top eke Kihenjo original tu nayo. Silent listeners. Wewe kohota gutothikireria ni na wewe utakota gutothikireria ni ndo waito migorani. Wewe ni wetu. Wewe ni wangu. Karibu sana. You're my guest of honor. Na niye jetagwa baby top. Haya baby top dare hii kama na Kihenjo original kutometabu na kameka kama mwige. Oh yes. Na toka uga haidhuru hapo thikiria to no aroka. Aithune twaroka. God is faithful. Tonyitane All the time. And all the time. God is good. And that is his nature. Yes. Nina daira wega. Na arahoka wega. Una thogo no ipasi. Na turare kireko ira ni uguthie kuhakwo muhu. Muhure. Yes. Turakorora ndari kuo. Yes. Mundu muhakani wa muhu ndari kuo. Turauga atiriri. Ithue turi athuri tata ndatu uguo. Mwehake. Tuthio haria akamuka wirika kuhitukira. Kamira mutungatiri pastor mukora akinyete ri. Ithio tukora tweka atia. Mwashira ngendo. Ona ne tutacindire. Twakiria maratathi mari hau uguo. Mundu arehuraga hake akemoto uguo thithi. Akahana kabuku. Nituramotira tukwimota. Rau nake goka gwakere ona tutieka ni arokire. Tondu hindira tugicuthiriria ri. Twari kindu tha cio hwini. Ucio tuko. Ndaroneka. Niguo ndirakuhuragira thimu njigwe kana we ni uthire. Ni ndirathire mitha. Ya the nashara cia hwaini o haha Thika Kiambu Road githomaga Our Lady of Rosary Catholic Church na mundu gwitwo Father George aratuhura muhuo turahako wega na turerwo na githungu ndu tuthia mitha ya githungu itu gotire mitha ya gikuyu turerwo from dust you came to dust you shall return Chokana ringi from dust you came to dust you shall return. Nita kugate onyitete wega. Kono kugate. Nita kugate rere. From dust you came. Yes. To dust can return. Nita kugate rere. Where? Wamira rukungu. Na gacoka rukungu. Miakeria Ngai agukuhe muhuro wa riwa. Igana 70 guthi na iguru. So ya Biblia ni mugwanja. Acoke atuongerere bacici. From dust you came to dust you shall return. Na turakirwo horo wa wenyerekia. Nduko 40. Ohoro wa kuohanira. Ohoro wa kuhera. Mahoya. Kwehiga. No anyita. Riu turakienjereria thabari yo. Na turakihakwo muhu na njira njega. Ni ndironire mama koni kou. Ni ndironire oba kou. Ni ndironire mutumia uretagwo Jane wa Ngari wa Maathai. Turare kou turaja. Ndirakwira parking ndongironire parking. Ando makamoto. Ginya kore siata mono. Ginya mheshimiwa Wanjiku wa Kithe. Kore ya mbere. Mia wetagwo High Excellency Mama Gena. Kore ya gotire parking mundu aronaga. Na turakienjereria wenyerekie na njira njega. Na ni njuyo nawe maundu maku marari mega. Ni sawa ithio twa mota na ithio turahuta huti uguo papa. No ithuere tutiramenyaga uria mundu aguo ni kuhakwo. Turahaka uthio wothe mutwe. Na rongirika gitoini uguo, garika gitoini uguo. Macoka kwirwo atiri ate kone mutungati utohakaga ri mundu hutagio o kanini haha uguo rito rithe na ria mwana aria ro mutheru no kero cigo cio wauga no kero cigo cio wauga from dust you came to dust you shall return ukauga amen riu ne kwehinga na ndio no muthenya wa ira ithuĩ tutire nyama akathoriko ikyo aya angi ndirari horo wa dini itu
every Friday tũtire ya nyama ona muthenya wa Good Friday tutikari ya nyama ndio kana no baba wanyita hau Friday gutire nyama ithu tutikoina utukufu ithu tutikoina haleluya haleluya gutire ndarama gutire mahoya kuri aratari-ini gutire kindu gigwitwo dancers Maria Goreti na yuthi kuina riu turinaga nyimbo horeru itari ndarama na muno makiria kwihinga kuohanira na kuhoya Rika House na tingejigwa nie Ngai Jero ni to umanwo ni mumano na Jero aria buchere kanyama ni to umanwo ana oguragia tiriri ndihe mundu aria tugurira nyama nawe Friday boida wale furu akira tugurira nyama Friday twamba kuhiga ni turutotire no thiko 40 ni mwari na thiko 10 mwari na thiko 10 yes thiko 40 kanyama hakwa ru maundu maria wendete ri nimo wehingaga kuringana riu na witikio witu ithu wa Katholiko ta Kristiano ndio inywe uria mwehingaga nie kiria nyendete muno hakwa ri ni kanyama riu no ehinga number 1 ni mbeca tondu wira ni ndakiroka aya tukanjiririe riu haha kanyama ni nyendete kanyama muno kwa tumara andika kanyama haha kanyama gaka ni uria njui gi science ni fatie guthia konye ndini ni fine whiskey yes riu ni kiria whiskey river kwa heri bye bye kwa wainga ithu tutigacoka riu kwa wainga ni wathithiete na maguru meri riu tundacoka wauma umita na maguru meri kanyama na whiskey fine whiskey hau no ni twamba ndeherera he kindu kingi ndirenda kwihinga kweri dashi enyete dashi mararaja megithi akameme yo ndiguthi koguo nie ndikero thie mugithi icio ni ithatu ciana ni cio ndiraiguire cia kabirwo kigi akora ndui kana ni gikunyita Sunday school ni magithia merirwo atia acio makwihinga nginya TV kiria mendete ndio of course ni TV wanapenda chipo wale wanapenda pizza wale wanapenda kucheza PS5 PS4 PS10 kiria wendete kero murata wako witagwo Professor Mangorio na mutumia murata wako witagwo Mirimo Ngai acio mendete golf acio na magigwa mathiko ma Wednesday kana Friday maba kuga kana no macenjio niguo mathie golf makaringe tumepira na hati undu tumepira tweka na kama vira kaiga na icumbi kiria wendete nikio kwihinga wanyita ni hega riu hau riu ni thiko icio ri ndigo ikorwo uguo na kumbura na muno mahoya inde riri ria winyerekia we wahinga ki nie na nie reke njuge kuringana urio hana na nenyaje nie wanjetie nie ndauga ona ingiro nyongere thiko icio mahoya ne ngothi na mbere ona riu tire icio bote ne ngoringa ona bota bai kuhoya through inde ciothe ne tuhoyaga inde ciothe ne tu repentaga inde ciothe ne twika maundu macio mothe tureka tha ici no riu ndirenda kwaria uhoro wa winyerekia the 40 days yes Kendo ta soda. Wewe wendete soda muno. Gunyuaga soda uguo. Soda muno. Wendete kanyama. Ha, kendo kengi. Ona njogu ni ituire. Ni kiragio ni mahuti ma githaka. Wenda badaiga soda uguo mdogo. Firifiri. Naroko. Na Ngai ni agutuigua. Ngai ni agutuigua. Ngai ateithagia witeithitie. Basi no maundu magathie uguo. Hano nduratuhunjeirie haha ira. Urauga kiriri. Ona no ahunjio muthi. Kira mundu kira wendete mugeria kuhinga kiria ugwika ate. Kiria uri kuhota. Na kiria wendete kiria ukuhota na kiria wendete. Na kiria wagirwo ni kuhinga. Kiria kubatara kuhinga. Tuma mahoya riu. Hari andu angi mara inspect aria marehinga nao matiehingite. Yes. Akarora wewe hingite ki aria angi mehingite ki. Yes. Ithu turi andu mena na thakame uri na thakame. Yes. Kenyo kau kangi kakuria matuini tigana nako. Wewe hinge haku, we hoya haku. We hoya haku na we hinge haku. Niria na Ngai waku uria ui. We hotho uria ui. We taithi uria ui. Tiga gukorwo we na he andu makoragwo we ureka we ni ukuhota. We tiga gukorwo icio ti ciuria ciaku. Maundu ma kana ni ukuhota kuhinga kana ndu ukuhota ni ugutobora. You keep those nonsensical questions to yourself.
Yes. Saru na ingekora rero. Being the judge. Yes, tigana mundu reke mundu ajanjwo ni ngai wake. Mundu ajanjwo ni ngai wake. Tondu kuna ndo matangihota na kwihinga. Oro horo wa ma. Ona kiuga nere hinga. Saimo no hingi. Kwali horo wa ma. Rata saikerido tajera atiriri. Saikerido wega oikerido uo na ndurumeni. Ona tokerago. Ona prison yoguo ri. Onjere atiriri. We mwenyewe ri. Kora ne we muzimari. No hinga. Irio. Gukorwo na mambura mega ma winyerekia. And all the best. Konyuko yala. Thuguri na kwete onjo bio. Na maruno magithiete wega. Tukeria githaa kiega. Mdogo. Yes. Tiga no muthuri umwe wambite kura kidogo. Niki arekire. Etagwo Thandi. Karahurwo ni mutumia. Thandi turaciene kahurahurwo ni mutumia. Tondu ndaiguite kaundu uguo hana. Thandi thiko ici ithathatu. Atakuoneka gwake. Ndona mutumia ni makenjira. Mugiona muthuri na hau ri. Mwire die nao. Ukamenya ndate umite haria. Thandi ri. Mothe kuma thiko ya gatandatu. Kuma riri orire. Na Thandi ahurirwo thimu ri. Yarauga mutikajethe. Na keria ndaranira muno. Mutikajethe. Tona atiri. Toko mundu auga mutikajethe. Akorwo mutikajethe. Akorwo ni munyite migwate. Yes. Ako ni mugate ni munyite. Eni. Au ni serious. Kana korwo haria tutigukimenya. No ndakiuga atiri ni muthenya wa ira. To ni ndonete Thandi thiko ta ithatu thi. Arugamite murango-ini ugu. Kindu tha ithano cia utuku. Ha Jerusa. Arugamite ugu. Na ngimeo ndiko mwariria. Ni reke thie cuguri ciakwa. Wewe thiko ithatu thiru. Thiko kana ndagucoka. Yakatanda gucoka. Yakatanda gucoka. Ndauga ndo ni mwakira rucine tena makiria. Toingira meciene house. Yani toko Thandi hingiirwo ku. House to house search. Yes. No ndi ndauga atiriri. Kamwira tuthiete house to house. Yes. Handu haria haroneka ta hena riri. Ta hena evidence hanini. Nie ndamuonete. Angekorwo eho. Ndamuonete arugamite. Ha Jerusa murango-ini. Ni ithuĩ cio rurumukai. Ndaikũmi na ĩmwe na nuthu. Kwa Jerusa ni kwa mutumia wake. One neighbor. No ne iba riri. Ne iba Thandi ne mari mugunda haria kenda. Jerusa akomborete haria kambi. No ni matikuhanĩirie muno. Koguo ni we uthire kuria ura suspect. Yes. Kwa ndonete arugamite. Twagikinya rucini. Ura thuri karundo. Nginya na mutumia wao. Wa Thandi. Twathi hau uguo. Jerusalem ni coro araruga. Twamuria atiri Jerusa. Jerusa mwega. Hihi. Onete Thandi. No onete Thandi. Aca. Atwira atiri. Murorei muhuko wakwa waca. Wagithikandi. Tuona riu haha ri. Mundu uri araria ri ena kaundu. Ni araria guni. Ena kaundu. Koguo Thandi no korwo emwe handu na Thandi sawa. Ni ithuĩ tweke mbiri twethe mwana witu. Atana kiura. Twaingira nyumba. Twacuthiririo guo gutire mundu turona tuthiririo guo na ni tonde mundu mugu na njo kuri andu mehithaga ri ndamya no kora rungu rwa gita roriri kana ndiro ndaige gutundiro-ini riu hatire mundu urahihia haria rungu rwa riri ndauga haha riu uria ngwika ri reke menye heitha nyingire kuo mwenyewe uingira rungu rwa riri ongorwa kuo ri tucirire twi hau iyo athuri ingi matienda kwanika na maundu tucirire twi hau uguo njoke ndirauma ri njuge ndinona mundu ndamba ndaikia ritho uguo ona ngahaha hatire mundu ndaikia guoko ndaigua ndirakinyira no ndu no akorwo eharu mwico-ini piu haria ruthingo-ini na ringi eho ngithie kuingiria mutwe uguo ri njikire rungu na njikire rungu kaundu ka ngatheti yaka kakwereheria muhahi okauta ragiro ni kuruta eria kinya mbaini ucio ti wira waku oya ngatheti onyi ndahuria ngatheti wira tigana horo wa miciene ndakiuga atiriri ona nacio ni andu agima ni andu na ma ni andu agima metware ona ciana cia Thandi ri ikihikite igwibanga ndauga mebange oya ngatheti ndahuria ngatheti muthikire ndakarigwo niki kirathii na mbere wathio ati thugunu express
yes andikitwo wega ta wega ati ona watunya marigitari gutiri hindi ugateithika yes mbeca icio kuringana na uria ngui ona nginywa citingi kuigana mundu gwitwo Angui wa Ngiriciri kwira wa iguru arawira atia ati ona watunya marigitari mbeca ati ringi guteithia na kuringana na uria ngui ona nginywa citingi kuigana okay Eugene tono waika ikuruka haria kianda handikitwo atiriri marigitari matarihitwo miaka 3 that's serious what are you saying mirongo mugwanja igana neri haya angi magana mana makia gucokio ngawira koguo marigitari kimugire nyane gukaya marakaya ngai na tha tondu riu ri mwana ne akimarora aya ne aguka gukirora kana ne agukimabanga ni okene kana na ndigwicirie guku ona kenda kire kuria wathie na thutha hiyo kana aria nyuma na ihenya kamwana wito huku kuna matobosha kuna viazi ya karai kuna samaki mdogo kuna samaki mkubwa karibu mwanetu Eugene wa Marwari guthaitha Kalonzo etikire kuingira Azamio arawira atia karibu mwanetu kuna matobosha huku kuna viazi ya karai karibu sana mwanetu kuna watermelon kila kitu tutakula kama pudding Toto na kiorani na Kalonzo ri ahuritaga kwirwo guo ati ndingikira haha kohota anyitete ngaragu ekira bahari Enterprise Road oigera gatagate ndayo kahara gatagate mundu anaguta aya andikitwo gata wega bururi witu nduri hari uri gutire kindu gitagwo ta democracy gutikwega ona hanini na ndiraciria uria mabangite no gikaiywo giathuro gikaiywo hau gutikwega ngai na ni tingenda kuma Kenya no gikaiywo koguo mukorwo mukimenya bururi witu democracy gutire na ni hotho igwe ne keiwo to niguo gikoretwo gigikwo kuno ngoro mukorwo mukimenya uguo nigo mungigwa hui mumenye bururi witu nduri na democracy ate gikoretwo gikeiwo bururi tukoro na democracy ani hotho keiwo to niguo tukoretwo gikiga na nigo mukorwo mukimenya nigo mukigwa hui mukamenya kiria kirathi na mbere kura bururi witu wa Kenya Dr. William Mukwira andwa US makoro makibanya bururi witu tiuri akorwo na democracy tegwa jega ni ukorwo no ndu nginya mahana no maye oria mayete kwa wala mukagwa hui mukamenya ile tondu ithu twigoko tutio eri oria mayete kana atia Frio ore hana agweciria adoko US Russia yes na Ukraine kana kwenda adoko muno you claim turugutiri na democracy nani gwenda mumenye wega kihota gukayo ore yago iko mukeke wa hui abatige gutire ki Frio witu muna joketa goko kwenda kathina ka democracy na Kenya mo kiota gukayo kweruturura ono ria hihi gwaikara yure ithe tutire bururi ungetui uyu wa iria na nyama bururi witu wake wa Kenya riwa ciame thunguri mamenya ithe tutire bururi ungi no menye athungu acio atige tuteithie acio mabilionea mana kuu moigete ati goko murimu ri ukugwa wa corona nyauthi gokorwo ikomete guku ta thigiriri ciaragwo na ngoroba meiganiriire uria tugukua acio riu athungu acio ni marerirwo atia bururi uyu witu hasa na democracy na ngora Kenya mugeke hi hari ndogyoka
koguo nao mangĩhota gũteithĩrĩria gĩtikanaiywo ũrĩa maratũteithĩrĩirie kũrora mũrimũ wa corona rĩu ũguo marateithagĩrĩria arĩa tũrenyerekie tũtirarumana nĩ ingĩamete kiugo andũ arĩa kũrĩa rũraya nĩ ingĩamahe kiugo ainĩtie mũtwe makĩmakaga ũko na mũthũngũ uga o matũtũraga mbara acio kwanza matũraga mathogothaga acio ũraigua makiuga magathogotha gũkũ magakia na kũu Ukraine kaigua nĩ makia kũ magakia Libya magakia tũgonete koguo rĩ ithuĩ tũtiũĩ bũrũri ũngĩ tarĩu ona ũguo arauga nĩtũwĩtĩkie ũhoro wa marĩ tarĩu o acio a kũu US rĩ marauga nĩmareaneana thimbũ citwara kũrĩa Ukraine mĩkore ĩrahũranĩtwo twarwo nĩmaracinĩrĩra ĩndĩ maratiganire na Talibani ningĩ mekũ atĩ maraiga Kenya gũtirĩ kĩ hasa ongerera gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya gũtirĩ na democracy ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka na kũongerera wega kĩahota gũkaiywo twĩrore tuĩka kĩahota gũkaiywo we gĩtũ gĩthurano nĩkĩo kĩraiywo nĩkĩo gĩkaiywo twĩrore wega gĩtikaiywo omoke matare kura kana democracy ndĩ yambĩte kũiywo o nĩ athirire good we etigĩirio andũ arĩa atatũ rĩ tũngĩgĩtuĩka atĩ tũrĩ thambagia thirarĩ citũ andũ-inĩ no wega kweri itũ inyumuga tũtige gũthambia dirty linen in public kwanja icio wagweta rĩ tũtigĩthambia thirarĩ kũrĩa mũingĩ-inĩ honestly kwenda gũkamũrĩrwo na hana kwenda gũkamũrĩrwo babu ona harĩa twĩragwo nyamũ icio itiendaga kumio nja ona tũrĩ andũ marĩ o ehia rĩ thurarĩ citũ tũkamũrĩra na gũkũ thĩinĩ ũgĩtũtwaraga na nyũmba thĩinĩ tona nĩ kũringanaga na rĩrĩ nyamũ ici itiendaga riũa ona iga nĩ ndagĩtarĩ mauga atwanĩke rĩ no nĩ ũkũringana nĩ ũringana tarĩu cia thuri rĩ nĩ ũroraga kĩrĩa ũranĩka makosha hau nĩ twagwatua the haya gũtha